Nĩ egũkũhe namba yao ya thimũ ya kwao wĩra-inĩ, nĩgetha kaũndũ gothe ũngĩkorwo nako, kana nĩ kũigithia kana nĩ kĩ, nĩgetha mwaranĩrie nake. No niĩ ũngĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ ciũria tũkorwo tũkĩmũria gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Tondũ njĩra gwagĩthĩnjĩ tondũ ndakwĩra twĩna mũndũ Ken wa Imara gũkũ thĩinĩ wa studio. Kwana atĩa, Ken? Niĩ ndĩ mwega mũno. Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Yes. We wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru. Nĩ ũndũ wa mũndũ hihi rĩngĩ wakuona rita rĩa mbere, na ndigwĩciria nĩ rĩa mbere tondũ nĩ ũkangĩte rĩ. Nĩ njũkangĩte. Wĩtambũrũkie nĩgetha tũkũmenye wega. Thengiũ mũno. Nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Inoro TV, wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho, mwĩroreri witũ, nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ken wa Imara Land Investments Limited, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ ũigithia ũrĩa mũndũ angĩtuĩka wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ kũgerera kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Nĩguo, karibu sana. Na twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgaine haha rĩ, watũ introduce ire mũgũnda mwerũ wa Naikuru, anga ndirahĩtia, na ũgĩtũ introduce mũgũnda mwerũ wa Rumuruti. Kũhana atĩa? Thank you mũno. Wa mbere, kwa Imara Land Investments Limited twĩraga mũigithia atĩ wona woka gwitũ kwa Imara, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, ona mwĩroreri, tũkwĩraga atĩ your title deed is our commitment, na nĩkĩo ũngĩũka kwa Imara o mũthenya o mũthenya, Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkoretwo tũkĩhe aigithia a title deed ciao kũrĩa obici citũ cia Ruiru. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twathiaga kũlaunch mũgũnda twĩtaga Achievers Gardens Naikuru. Na tũcokerie ngatho eroreri othe a Inoro TV, tondũ twaima haha mũthenya wa Saturday ĩyo yarũmĩrĩire nĩ twathire kũrĩa Achievers Gardens Naikuru, na tũkiuga tũrĩkie mũthenya ũcio, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ twahotete gũkorwo tũkĩrĩkia na Achievers Gardens phase 1 mwena wa Naikuru, mũgũnda ũrĩa twakwendagĩria harĩa hegwĩtwo Rare, ndagĩka 10 barabara-inĩ ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njoro umĩte Naikuru taũni. Na nĩ tũtigĩtie mburoti cigana ũna hau, kĩndũ mburoti ta 5 ũguo. Koguo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtahotire kuona kanya ona tũgĩthiĩ kũ launch phase 2 mwena wa Naikuru, no twende kũmwĩra atĩ no ũgĩe na kanya ga kwĩgwatĩra kĩa mwena wa Naikuru 295,000, na tũgakorwo tũkĩ launch phase 2 Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 1, mweri wa mũgwanja. Na mwatemi rĩega tũkorwo twarĩhwo. Koguo phase 1 nĩ tũrarĩkirie, no nĩ hatigarĩte mburoti cigana ũna. Mũndũ ũngĩenda mburoti phase 1 no ahũre namba ĩyo itũ ĩ hau thĩ, 0717 444 333. Nĩ twacokire tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe ũhoro wĩgiĩ Rumuruti mũno haha, na Rumuruti nĩ project ĩmwe ya iria Imara ĩheanĩte title nyingĩ mũno. Kũrĩa mwena wa Rumuruti tũheanĩte twĩkĩte phase 13, 13 phases, na thĩinĩ wa 13 phases, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrori witũ wa Inoro TV, nĩ tũheanĩte title cia 11 of the phases. Koguo title iria tũtaheanĩte no cia phase 2, na ĩmwe yacio nĩ tũgũkorwo tũgĩciruta in the coming week. Koguo tũkĩra mũigithia wothe, mũndũ ũtonete kanya ga kũgĩa na kĩa mwena wa Rumuruti, tũrendia kĩa 139,000. Na tũgacokeria ngatho andũ arĩa othe matũroreire haha Inoro, magĩũka makĩona mũgũnda na makĩigithia. Tũrakwenderia 139 cash handũ hetagwo Ndurumo, ndagĩka 10 kuma Rumuruti town. Ririkana Rumuruti nĩ ĩratuĩkire headquarter ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia County. Koguo andũ arĩa othe mokire na arĩa matahotire gũka, harĩ ona ciea harĩa mũgũnda tũreta Imara Gardens Rumuruti, 139 cash, installment nĩ 165,000. Na kũrĩa nĩ twĩtĩkagĩria mũigithia, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, tondũ kwa Imara Land Investments Limited tugaga atĩ twendaga kũnengera mũigithia kanya ga kũigithia, na ti agũre mũgũnda ũrĩa kwĩragwo atĩ kũgũra mũgũnda nĩ wĩra mũritũ mũno. Nĩ twahũthirie ũndũ ũhoro ũcio kũrĩa kwa Imara Land Investments Limited, tũgakwĩra igĩrĩra 45,000 wa kũrĩa kũrĩa Rumuruti, waigĩrĩra ngiri 45, tũkũhe mĩeri nginya 6 ũrĩkie kũrĩha. Na nĩ tũgakorwo na site visit nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra phase 3 ĩrĩa tũraraunchire, Imara Gardens phase 3 Rumuruti, na twĩna site visit Saturday ĩno, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtahotire gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatangathĩte tũkĩhingũra project, namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha wone kĩa mwena wa Rumuruti, 0717 444 333. Tareke wakamira tuthiĩte, tondũ wĩna indo ingĩ nyingĩ ndĩramenya nĩ ũgũtwara nginya kũrĩa Joska rĩ. Gĩtũmbe coke kũrĩa Rare. Rare mũgũnda wĩigana atĩa? Na wanjĩra itigarĩte ta mburoti 5 ũguo icio cia phase 1 ĩyo ya Rare kũrĩa na Achievers, ĩrakinyia kĩ, na mũndũ angĩkorwo na tũnini ekũigĩrĩra kĩ? Kũrĩa Achievers mwena wa Naikuru, kĩa nĩ gĩa 50 by 100, na tũnyitĩte barabara ya kũndũ gũgwĩtwo Njoro umĩte Naikuru. Angĩkorwo nĩ ũĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru wega, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mũrori witũ, tũrabranchĩra harĩa handũ hetagwo Eveready, nĩ Soiro. roundabout. Ĩĩ, one. Njugaga hetagwo Soiro na nĩ soil, tondũ anga harĩ Hetwo Soiro. Hagetwo Soiro. Ĩĩ. Rĩu tũrabranchĩra harĩa Eveready, ũkaingĩra na barabara ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njoro, na mũgũnda witũ wĩ handũ hega mũno. Andũ arĩa mokĩte nĩ monire atĩ mũgũnda witũ to mũgũnda atĩ ũrĩ kũndũ na hau thĩiniĩ, handũ hena thitima, Njoroge wa Gĩthĩnji, etagwo Rare, na kwĩna maĩ na ona thukuru o hau hakuhĩ. No tũkĩaria ũhoro wa Naikuru, nĩ ũĩ nĩkuo kwĩna Egerton University, Kabarak, koguo ũhoro wa education facilities well taken care of. Na tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, kĩa gĩa 50 by 100 tũrakĩendia na 295,000. Na wanjũria deposit ĩrĩa mũndũ angĩkĩra, thĩinĩ wa 295 tũgakwĩra ĩkĩra 50,000, ici ingĩ ũrĩhe nginya na mĩeri 6, na ũkĩrĩkia kũrĩha tũgakũnengera title, tondũ kwa Imara tugaga atĩ your title deed is our commitment. He kĩũria itariganagĩrwo nĩ kũria mũndũ wothe ũkaga kwendia mũgũnda haha. Ingĩgũra mũgũnda wa Lare, njĩke atĩa naguo? Mũgũnda wa Rare, wa mbere, nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ, tondũ twĩna neighbors maikarĩte kũndũ gũkũ, koguo nĩ handũ ũngĩgũra na wake mũciĩ ũrĩa twĩtaga mũciĩ mwega wa gĩcagi. Ũndũ wa kerĩ wa mũgũnda ũyũ wa Rare, no ũrĩme. Twĩna mũgũnda ũkũrĩte ngano. Mũgũnda ũyũ actually, bwana Njoroge wa Gĩthĩnjũ na arĩa mokĩte nĩ monire nĩ mũgũnda tũhandĩte ngano, na njokerie ngatho amwe a arĩa magũrire mũgũnda ũyũ. Broti kwanja, broti number 1 and 2 iria cihutĩtie bara direct na ciĩna thitima, yagũrirwo nĩ mũndũ watwĩroragĩra o haha Inoro, na tũkamũcokeria ngatho. Nĩ mwarimũ arĩ na harĩa handũ hegwĩtwo Njoro, ndigũtinda ngĩgweta rĩtwa rĩake rĩu rĩngĩ, no ĩtagwo Lea. Ndakũgeithia mũno, na tũmere atĩ hau nĩ handũ ũngĩgũra ũrĩme, na nĩ handũ ũngĩgũra wake. Koguo na ti gwaka kũrĩa tugaga ũgaka rũciũ, twĩna neighbors makĩte mĩciĩ ĩrĩa tũngĩta permanent homes. Koguo mũndũ ũrĩa wĩciragia no wende kũgĩa na kĩndũ mwena wa Naikuru, na ndũkariganĩrwo Naikuru, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkĩaria ũhoro wa tourism, nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, tondũ wa twĩna Lake Nakuru, andũ maraima kũndũ kũnene mũno nginya mũrĩmo magoka kwĩrorera nyamũ cigwĩtwo flamingos. Koguo haha nĩ handũ ona ũngĩaka mũciĩ ũrĩa twĩtaga nginya a holiday home. Yes, thank you. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ Joska. Joska, ndĩgua nĩ mũthiĩte kuo na inyuĩ. Ĩĩ, Joska nĩ tũkoretwo kuo, na nĩ thengio mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha twaragĩrĩria ũhoro wa mũgũnda twĩtaga Serene Gardens Phase 1. Serene Gardens Phase 1 nĩ tũrĩkĩtie kwendia, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩroreri witũ wa Inoro TV. Na gatagatĩ ka mburoti iria tũrendirie thĩinĩ wa Serene Gardens, Njoroge wa Gĩthĩnji, na nĩ ngwĩraga rĩmwe ũgoka ũgacera, tũgathiĩ ũkona ũrĩa ndĩrakwĩra kana nĩ ũhoro wa ma ndĩrauga. Thĩinĩ wa igithia arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ wa Serene, atatũ ao, actually nĩ ana, nĩ mambĩtie kũ develop. Ngiuga kũ develop, ndĩrauga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ wakĩte rũthingo rwa mahiga, na angĩ atatũ nĩ gwaka maraka mĩciĩ. Koguo mĩgũnda itũ ya mwena wa Joska ĩrĩa tũrendia, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrendia mĩgũnda ĩrĩa tũrauga atĩ nĩ ready for immediate development. Nĩ Joska ha? Mũgũnda ũrĩa tũkoretwo tũkĩendia wĩ handũ hegwĩtwo Ndovo-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wĩ Ndovo-inĩ. Ndovo-inĩ gũtingĩriga mũno, mĩrĩo ndĩngĩriga mũno. Nĩ ndĩtwaraga o kidogo ndĩ wika nĩgetha ndĩrorere kana ũguo mũranjĩra nĩguo. Serene Gardens ĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ, na nĩ tũrarĩkirie na mũgũnda ũcio. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa tũka launch Saturday ĩno, handũ hegwĩtwo Joska Kantafu. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Kantafu. Kantafu, ĩĩ. Nĩ wahona? Ndahona Kantafu. Rĩu mũgũnda witũ kuma barabara ya Kangundo Road nĩ kilomita o 4 kuma rami igũrũ. Na no nyende kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, tũrakwenderia mũgũnda ũrĩa wa mbere nĩ tũirigĩte twĩta kambuni ya Imara Land Investments Limited, tũgakũirigĩra mũgũnda. Nĩ mũgũnda wĩna nginya gate, kuga atĩ nĩ handũ hahoreru, handũ hagitĩre, nĩ kuga atĩ security nĩ njega, nĩ kuga atĩ nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, tondũ twĩna andũ tũreta neighbors arĩa makĩte. Tukiaria ũhoro wa Joska, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, ona mwĩroreri witũ wa Inoro TV, nĩ wega mwĩroreri anyite atĩrĩrĩ, atĩ barabara ya gũthiĩ Joska, nĩyo twĩtaga Kangundo Road, wa mbere nĩ ĩraturwo dual carriage. Na ũkĩigua barabara ĩgĩtuo dual carriage, nĩ kuga nĩ barabara igĩrĩ rĩ, nĩ kuga atĩ andũ nĩ mongererekete mũno kũndũ gũkũ. Na tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩgũnda, hĩndĩ ĩrĩa andũ mongerereka kana demand yambatĩra, nĩ kuga atĩ nayo bei nĩ yambagia kwambatĩra. Koguo tũkera mũigithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa njega ya kũgũra mũgũnda mwena wa Joska nĩ rĩu, tondũ ũngĩrora ũrĩa ndĩrakwĩraga, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Nairobi rĩu, andũ arĩa othe twĩ area ya Nairobi, thĩinĩ wa andũ 10, andũ atandatũ, kũringana na research, matirĩ na handũ tũngĩta a decent home kana mũciĩ. Koguo nĩkĩo kambuni ya Imara Land Investments Limited tũkĩte kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, no wĩgwatĩre kĩĩa kĩ ndagĩka o 45 kuma Nairobi CBD. Ũguo nĩ kuga nĩ handũ ũngiuma wĩra Nairobi ũinũke Joska gwaku. Na project ĩno tũramĩta Barizi. Barizi tondũ wa kĩ? Ũrĩ mũgũnda-inĩ, tondũ mũgũnda ũrenda kũgũra nĩgetha wake, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, mũndũ aroraga ũhoreru. Handũ haha hena ũhoreru mwega mũno, ũrĩa tugaga wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩma mbogo kĩrĩ o hau ũrakĩona wĩ kũu, na nĩ ũrona irĩma, ndiũĩ kana wacionire rĩrĩa wĩrĩga kũu, no nĩ irĩma ciĩtagwo Kenya Hills, nĩ ironekana from a distance, na Mua Hills. Koguo nĩ kuga hena rĩera rĩega mũno rĩa kuma kũu irĩma-inĩ, na rĩera rĩrĩ nĩrĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ handũ serene, kana nĩ handũ hena ũrahorera wakĩte mũciĩ waku. Thukuru iria ci hakuhĩ, twĩna Sunshine Primary na Secondary School, na twĩna even private schools around. Ũhoro wa thitima ĩrĩ o haha hakuhĩ na mũgũnda witũ, na tũiga nĩ mũgũnda tũirigĩte na kĩea gĩa 50 by 100, kĩrĩ kilomita o 4 kuma Kangundo Road na mita 800 kuma barabara ĩrĩa ngwĩraga, Njoroge wa Gĩthĩnji, tũmĩtaga the Great Eastern Bypass. Ĩyo wanjirie yumĩte Mombasa Road? Ndakwĩrire yumĩte Mombasa Road, harĩa hetagwo the Last Village, ĩkanyita Kangundo Road, ĩthiaga kumĩra handũ hetagwo Koma Kangundo Road. Na ũtanakinya Koma, wambaga gũkĩhĩtũka handũ hetagwo Kantafu. Na hau niho mũgũnda witũ ũrĩ, only 800 meters kuma Great Eastern Bypass. Koguo tũrenda kũiga mũigithia witũ kana kũmũ position handũ harĩa hetagwo mũigithia witũ kana kũmũ position handũ harĩa hetagwo ĩno yendirio, ĩno twĩtaga yarĩ ya Kamakis, rĩrĩa andũ mendagĩrio broti 70,000, na rĩu nĩ ũĩ cikinyirie mirioni cigana. Ũguo tũkamwĩra atĩ ici nĩ broti njega mũno, tiga kũgũra o nĩgetha ũikare rĩ, nĩ broti njega mũno cia kũgũra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo speculation. Ta rĩu andũ arĩa magũrĩte phase 1 Joska 350,000 mwaka wa 2021, na 2021 ti kũnene mũno, Njoroge Nĩ wa last year Gĩthĩnji. but one. Nĩ last year but one. Mũndũ wagũrĩte kĩea gĩa phase 1 Joska, tũkĩendia o hau ndovo, na harĩa ndovo-inĩ twendagia kĩea kĩmwe na 350,000. Kũrĩ mũndũ wokire akiuga ũrĩa andũ makiugaga ĩ nĩ kwa ĩ ũrĩa kwarahia kana kĩ, akĩaga kũgũra. No mũndũ wagũrire, Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩratũmire mũigithia ũngĩ, nĩ njĩra gũkwĩra haha, athiĩ agethe kĩea gĩake agakĩaga, tondũ harĩa agũrĩte rĩu gwakĩtwo gũkaiyũra andũ. Kĩea kĩu arakorire andũ marendia hakuhĩ na ithuĩ, marendia kĩea kĩmwe 750,000. Nginya araiga tangĩendia gĩake kana? Ona rĩu ndangĩendia, arenda kĩambatĩre mbei makĩria. Kĩea agũrĩte 350. Na nĩho njĩraga mũigithia atĩrĩ haha, Njoroge wa Gĩthĩnji, thĩinĩ wa ũhoro wa gũthondeka mbeca kana ũtonga rĩ, gũtikoragwo na kĩama ũngĩhoerwo. Gũthondeka ũtonga nĩ kũgũra mũgũnda mbei ĩrĩa ĩ thĩ, rũciũ mũgũnda ũcio ũgeka kĩndũ twĩtaga appreciation. Na project ya Joska nĩ very perfect for wealth creation, kana mũndũ ũrenda gũthondeka ũtonga. Tũtikaige mbia citũ mĩkondoro-inĩ, ndũkaige mbia karima, cikie tĩri-inĩ Joska. Kĩea kĩraima 499,000. Hau nĩho ngũkaga. 499 nĩ cash kana nĩ? 499 nĩ mũndũ wothe ũragũra cash, 499,000 nĩ cash. Mũndũ ũrarĩha kahora kahora ararĩha 550,000. Tũkamwĩra atĩrĩrĩ, kwa Imara rĩ, tũtiugaga mĩgũnda ĩgũragwo nĩ andũ meho mena mabia maingĩ. Ũrĩa wĩna nyingĩ e karĩbũ, ũrĩa ũtarĩ na nyingĩ na no ahote kũrĩha kahora kahora, tũkamwĩra igĩrĩra 100,000, igĩrĩra 150,000, ũrĩhe icio ingĩ nginya na mĩeri 6, na ũkĩrĩkia kũrĩha tũgakũnengera title deed, tondũ kwa Imara ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩna title. Na ũngĩũka obici, Njoroge wa Gĩthĩnji, ndakwĩrire ndĩna bairũ hau ciyũrĩte title iria tũrendia mĩgũnda yothe ya kũndũ gũgwĩtwo Joska, na nĩ tũkũhota gũtwara through the process na ũigithie na kambuni itũ ya Imara. Mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, tondũ twĩna site visit Saturday ĩno tũkĩhingũra Mbarizi City phase number 8, ahũre namba ĩno 0717 444 333. Njoroge wa Gĩthĩnji amiugaga 0717 444 333. Na by the nĩ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ũtakuga, niĩ ũtakuga namba cirĩ ithatũ. Niĩ no ngĩnjũria namba ya mũndũ, ndĩmũheaga ithatũ ithatũ, koguo 444 333. Yes, ĩyo nĩyo namba itũ ya Imara. Reke tũke mũno ũcio wa Barizi. Wanjĩra Barizi nĩ kũu Joska mwĩ phase 8, koguo nĩ kũndũ mu understandĩte nginya mĩikarĩre ya kũu. Mĩikarĩre ya kũu ĩhana atĩa? Mĩikarĩre ya mwena wa Joska rĩ, wa mbere andũ arĩa me mwena wa Joska nĩ wega kũmenya nĩa me kũu. Very good. Tugaga Joska wa mbere nĩ kũndũ gwĩtagwo metropolitan. Metropolitan nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti kũndũ gwa andũ fulani kana kabira ĩmwe. Ti gwa kabira fulani, thengio nĩ kiugo kĩu kwendaga gũkĩhũthĩra, ti gwa kabira ĩmwe. Kabira ciothe nĩ cira coexist kana nĩ ciraikarania mwena wa Joska, na kũrĩ na nginya developers aingĩ mũno mokĩte mwena wa Joska. Ta rĩu harĩ na nyũmba irendio o hakuhĩ na mũgũnda ũcio witũ, ndigũkĩenda kũgweta nĩ a maragĩaka kana nĩ madevelopete. Ũgakora nyũmba mwena wa Joska, a very good mansion, ĩrendio mirioni ikũmi na cigana? Na ithano. Na ithano. Ĩyo nĩ nyũmba ya 3 bedroom na hakuhĩ na mũgũnda witũ harĩa ũrĩ. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwĩna andũ makĩte mansions, nĩ kũndũ kwĩna andũ makĩte very good bungalows. Kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa we oka kũgũra, Ndaroka kũgũra mũgũnda ũrĩa tũramwĩra eterere mĩaka 2 ake. Mũigithia ũrĩa ũroka kũgũra mwena wa Joska aragũra kĩa na rũciũ agaita material ta arĩa maragũrire Serene 1 na marambĩrĩria gwaka, na already thaa ici ũguo tũraria nawe kũrĩ na andũ mara develop thĩinĩ wa share citũ iria twendetie mwena wa Joska. Ndakorwo ũguo ndona mũndũ gwĩtwo Ken, inyuĩ mũndũ hatirĩ kũndũ mũtarĩ na kĩndũ, gũtirĩ kũndũ mũtarĩ na kũ. Toima Joska ũgũtũtwara kũ? Toima Joska rĩ, ngũmũtwara kũ mwena wa Nanyuki. Aha. Nanyuki andũ maratũra maugaga nĩ mwisho wa reri. No rĩu Nanyuki ti mwisho wa reri. Twĩna project njega mũno mwena wa Nanyuki, handũ hetagwo Endana. Aha. Na rĩu Nanyuki rĩ, he maũndũ merĩ kana matatũ ingĩenda kwĩra mũigithia mũndũ ũracũthĩrĩria kũigithia. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũigithia rĩ, o mũndũ harĩ ũrĩa akoragwo akĩrorereria. He mũndũ wendaga gwaka mũciĩ, tũkamwĩra thiĩ Joska. He ũngĩ wendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo speculation, athiĩ handũ arona harakũra na ihenya mũno, harĩa andũ marathiĩ, tondũ tugaga thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda kana kũigithia kana gũthondeka ũtonga, thiĩ harĩa andũ marathiĩ no ũkinye mbere yao. Mũndũ ta ũcio tũkamwĩra no athiĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Na Nanyuki nĩ tondũ wa kĩ? Ũndũ wa mbere, mũgũnda witũ wa Nanyuki ũhutĩtie barabara, tũtirauga nĩ wa kerĩ kana wa gatatũ, ũhutĩtie barabara ĩrĩa yumĩte kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki ĩrorete Rumuruti, na arĩa moĩ nĩ kũrĩa gũkorwo na gazette notice February, barabara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki nginya Rumuruti. ũrorete Rumuruti. Ona njigua nĩ yanjirio. Ona nĩ yambĩrĩirie. Na mũgũnda witũ ũhutĩtie bara ĩyo ka. Twaraunchire mũgũnda ũcio Saturday nĩ ĩrarĩ ho, na amwe aigithia arĩa twarĩ nao na amwe nĩ manjĩrire ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ngwĩciria nĩ ngũrora message yakwa tũtanarĩkia, he mũndũ wanjĩrire ngũgeithie na nĩ andiandĩkire message na ndirikania mũno. Arĩ mwena wa Nanyuki etagwo Jane, ndaririkana rĩtwa rĩake. Akoragwo na thukuru ĩtagwo Overflow kũrĩa mwena wa Nanyuki. Nĩ ũmwe wa aigithia arĩa maraokire na atuonete o haha na agĩũka. Actually na hĩndĩ ĩyo tũtiathiaga Nanyuki, twathiaga Naikuru. We akiuga akenda rĩrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ Nanyuki na agĩũka Saturday. Na mũgũnda ũcio witũ no akwĩre atĩ ũhutĩtie barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, na nĩ ũmwe wa arĩa maroire cia iria ihutĩtie bara direct. Kuga atĩ mũndũ ũrarũthĩrĩria kĩndũ gĩtagwo speculation, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno. Ũndũ wa mũgũnda ũyũ witũ wĩ ndagĩka 10 kuma Nanyuki town. Handũ hau ndakwĩra hetagwo Endana. Tũkĩaria ũhoro wa Nanyuki town tũraria ũhoro wa kũndũ kũrakũra na ihenya mũno, tondũ Nanyuki already thaa ici ĩna mall igĩrĩ. Ĩna mall ĩretwo Nanyuki Mall, na ĩna mall yũĩkaine mũno, nĩ ũndũ nĩ ĩkoragwo na andũ metagwo Majoni, ĩtagwo Cedar Mall. Andũ arĩa moĩ Nanyuki nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga. Ũguo twĩ taũni-inĩ ĩrakũra na ihenya mũno ya Nanyuki, na kĩrĩa kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga kana Nanyuki mũno ĩkũre na ĩmenyekane na ũhoro wa gũkũra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tourism. Na Ũgendi, ũgendi. Ũgendi. Tondũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Oropajeta Conservancy. Ageni nĩ maraima kana agendi maraima mũrĩmo angĩ gũkũ Kenya magoka kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka harĩa Oropajeta Conservancy, kũrĩa tugaga atĩ gũkũ Oropajeta kwĩna mĩkawa ĩrĩa twĩtaga rĩu mĩkawa ĩrĩa mĩnene, Aserena meku thĩiniĩ, agendi marauma kũndũ kũnene mũno magoka kũikara kũndũ gũkũ. Tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, ũngĩoya kĩea mwena wa Nanyuki, onawe no wĩke kĩndũ gĩtagwo a holiday home, mũciĩ waku wa gũthiaga kũhurũka rĩrĩa wĩ mwena wa Nanyuki. No wake a holiday home, ona no wake mũciĩ ũrĩa tũgĩtaga country home. Nĩ mũciĩ wa nahau gĩcagi-inĩ, handũ hega hahoreru, tondũ rĩu Oropajeta Conservancy no kilomita 2 kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ na harĩa Oropajeta ĩrĩ. Na tũkĩra mũigithia atĩ kĩea gĩa 50 by 100 na mũgũnda witũ nĩ twaiga ũhutĩtie barabara direct, ti wa kerĩ na ti wa gatatũ, nĩ wa mbere. Kuga atĩ thitima ĩkĩgerete o hau, tondũ thitima ĩgerete along the road which is marked for tarmacking. Kĩea gĩa 50 by 100 hakuhĩ na golf club yũĩkaine mũno ĩtagwo the Mayan Golf Club, njũĩ wanamĩigua, na nĩkĩo tũiga atĩ gũkũ nĩ ũraroreria maũndũ maingĩ mũno kĩea gĩaku ũkĩgũra. Kĩea gĩa 50 by 100 tũgakwenderia na ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ, 220,000. Ĩyo nĩ cash kana nĩ? Ĩyo nĩ cash offer. Warĩha kahora kahora tũgakwenderia na 255,000. 255. 255,000. Na tũgacoka tũgakwĩra atĩ kwa Imara Land Investments Limited tũtikwĩraga ũtinde ũgĩũka na mbia icio ciothe, okorwo wĩ nacio ciothe no ũrĩhe 220, akorwo ndũrĩ nacio tũgakwĩra wĩ karibu mũno, twendaga gũthiĩ nawe, tondũ thĩinĩ wa kwa Imara nĩ tugaga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa core values he kĩndũ twĩtaga customer focus, twendaga kũrora mũigithia na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũtirenda o gũtirithania na ũrĩa wĩna ciothe, ona ũyũ wĩna tũnini na no wende kũigithia, tũkamwĩra igĩrĩra ngiri mĩrongo ĩtano, ici ingĩ ũrĩhe nginya na kahinda ka mĩeri 6, na warĩkia tũgakũhe title deed. Na Saturday nĩguo twalaunchire mũgũnda ũyũ tũreta Peakview Gardens Nanyuki phase 3. Na thĩinĩ wa Nanyuki nĩkuo kambuni ya Imara Land Investments Limited yendetie mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ. Gũkĩra ona Joska ndakwĩra, mwena wa Joska nĩ twendetie more than 10 phases, the same tu Nanyuki, na tũgakorwo tũheanĩte title thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo yothe. Mũgũnda ũrĩa tũtaheanĩte title Nanyuki no ũyũ tũrambirie kwendia Saturday. Ĩyo ĩngĩ yothe aigithia mena title ciao. Kĩaya gĩa 50 by 100 tũigane 220 cash, 255 installment, na nĩ tũgakorwo na site visit Saturday ĩno. Mũigithia no ahũre namba ĩno. Mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo site visit, ũhũre 0717 444 333, 0717 444 333. Wakamira tutwarite hena kundu kungi wina kuo nĩ tuthiĩte Naikuru, tugathiĩ Tũgathiĩ Rumuruti. Kũndũ Rumuruti, tũgathiĩ Naikuru, tũgathiĩ Joska, Tũgathiĩ na Nanyuki. Tũgathiĩ Nanyuki rĩu. Wakamira tucokete kuta mbecokie rĩngĩ harĩa rĩrĩ harĩa Joska. Ndona rĩngĩ makĩria ũhoro wa Joska. Joska rĩ, kĩrĩa mũgũnda ũigana atĩa? Mũgũnda ũkorwo ũthimĩtwo ũigana atĩa? Gwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno, nĩ kana nĩ nditarikana gũgĩcokia. Ciea citũ nĩ cia 50 by 100. Na mũndũ ũngĩenda kuota 50 by 100 nĩyo twĩtaga eighth. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuota, ciĩho. Eighth Ũngĩkorwo nĩ igĩrĩ ũrenda- nyitanĩte, cinyitanĩte. Eighth igĩrĩ nyitanĩte. Kũrĩ andũ arĩa makoragwo me ina group, na nĩ wega kũmera ũguo, mũngĩkorwo mwĩ ngurubu ona inyuĩ nĩ tũhotaga kũmũteithĩrĩria. Ta rĩu he andũ mokire Naikuru makiuga o marenda mũgũnda manyitane marĩ igana ũna as a group, marĩhĩre cia ta inyanya, macoke magayane cia icio ũguo. Na indo mũndũ ũngĩenda mũgũnda mũnene ta ĩka ĩmwe, ĩka igĩrĩ as a group, nĩ tũmũrorete ona inyuĩ, na nĩ tũmetĩkagĩria atĩrĩrĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, as a group no mũke mũhingũre account na ithuĩ, mwambĩrĩrie kũrĩha kahora kahora kahora. O ũrĩa mũrathiĩ mũkĩrĩhaga, tũkamũnengera kĩea. O ũrĩa mũrathiĩ mũkĩrĩhaga, tũgatigĩrĩra tũkĩrĩkia ũhoro ũcio wothe, aigithia arĩa othe maima thĩinĩ wa ngurubu ĩyo, o mũndũ nĩ egwatĩra kĩea gĩake. Koguo twĩna cia 50 by 100. Mũndũ ũrenda kuota, ciĩho. Ona wenda ĩka, twĩna cio. No ici ti inclusive ya title? Na yes, nĩ wega kũgweta ũguo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Rĩu kĩa Joska 50 by 100 wagũra 499 cash, nĩ tũcokaga mũndũ akarĩhĩra mbia cia title, na nĩ 35,000 mwena wa Joska. O kũringanaga nĩ kũ. Ĩ, kũringanaga nĩ kũ. Rĩu ũgũkora kũndũ kũngĩ ta Matu title nĩ 30,000, Rumuruti ũgakora nĩ ngiri mĩrongo ĩrĩ na 25. Koguo nĩ kũringanaga Kũringana nĩ which area. na registry ya mĩgũnda ya kũndũ kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Very good, because that's a very important part. Nĩ kĩũria Ya gĩa kuga bata. Atĩ mũndũ arĩhe mũgũnda, arĩkia kũgũra mũgũnda, ũgacoka ũkamũteithĩrĩria gũ transfer, no nĩwe kũrĩha title. Ah, that's a good. Yeah, haya, ũngĩ akacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ nake Susan, mwarĩ nake Naivasha, atĩ nĩ wana Susan wa Naivasha, njĩra nĩ mwathire nake Naikuru na nĩ akenire. Oh, ah, thank you. Mũndũ ũngĩ wanjĩra nĩ akenire nĩ Faith wa SK, atĩ nĩ wa Alphas Mitumba Bales kũrĩa Naikuru. Nĩ ndĩmũĩ. Mwarĩ nake anjĩra ngeithĩria mũthuri ũcio twarĩ nake Naikuru, na twakenire. Ngwĩciria Achievers nĩ yathire wega. Achievers Gardens Naikuru nĩ mũgũnda ũmwe wa mĩgũnda ĩrĩa mĩthaka mũno tũrĩ twakorwo nayo ta Imara, tondũ rĩu mũndũ ũcũthagĩrĩria mũciĩ mwega wa gĩcagi handũ kũndũ kwĩna andũ makĩte ona mĩciĩ mĩega ũngĩtuĩka matuĩke nĩ imaku rĩ, Achievers nĩ yagucĩrĩirie andũ aingĩ mũno, tondũ rĩu nĩ mũgũnda wa red soil, nĩ mũgũnda wĩna neighbors makĩte mĩciĩ permanent. Nĩ mũgũnda wĩ handũ hahoreru mũno, na kuma Naikuru taũni nĩ wakĩigua no ndagĩka ta 10, 15. Koguo nĩ handũ hahoreru mũno, na nĩ ũkĩũĩ Naikuru city Naikuru nĩ yagĩtuĩkire city. Koguo mũndũ ũrenda kũrũthĩrĩria kĩndũ kĩretwo speculation kana gũthondeka ũtonga wake ũkũrakũre, Naikuru nĩ kũndũ kwega mũno, tondũ nĩ kuga o ũrĩa city ĩragĩthiĩ ĩkĩambatĩrĩte ĩgĩkũraga, ĩragĩthiĩ ĩcokete icigĩrĩra-inĩ kũrĩa twĩtaga metropolitan, na nĩho mũgũnda witũ ũragwĩra wa handũ hetũgĩtwo Rare. Ken, ndĩrona maũndũ ma mĩgũnda nĩ ũmoĩ wega biũ. Anga ndĩrona ũhoro wa andũ nĩ marorĩra rĩrĩ, nĩ marorĩra inheritance, makenda mũndũ kwĩgĩra hake. Anga kwĩna demand ya mũndũ kana kwĩna push ya andũ kwenda kwĩigithĩria hao? Nĩguo, tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Gatũndũ rĩ, niĩ ndakwĩrire njiarĩtwo handũ hegwĩtwo Makwa. Rĩu kamũkũ kĩgayana rĩ, kĩea gĩa 50 by 100, hena cũcũ, ena njeci yake ya andũ ta anana kana hakuhĩ 10. Rĩu ũngĩnjĩra atĩ tũkagayane kamũgũnda kau rĩ, na niĩ ndĩna already, niĩ ndĩna brother yakwa na sister na wa mama na tata mena ciana ciao. Koguo mĩgũnda rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda waku rĩu nĩ tumagare, okorwo wĩ wa Kiambu tanie kana kũrĩa kũngĩ na tũmĩgũnda nĩ twanyihire, ũke kwa Imara Land Investments Limited tũteithanĩrĩrie atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ, tondũ nginya wĩna nginya 20,000, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ ndanona mũigithia ũkĩte obici akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna 20,000, mũrauga atĩ mũrenda igana, ndĩna 20, na ici 20 nĩcio ngwambia nacio. Na niĩ ndiregaga, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna 20 na wĩna plan ya ũrĩa ũngĩrĩha na mĩeri 6 rĩ, tũgĩkũingata nĩkĩ? Na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mambĩrĩirio na 20,000 buroti, agekora atĩ tũkiuga tũrĩkie mĩeri 6 nĩ egĩra na kĩea gĩake. Na ndĩrenda kũria, tondũ ndĩrona mũndũ ũranjĩra atĩ agũrĩte kuma phase 1 nginya phase 8 rĩ, karĩ addictive kũgũra mũgũnda? Mũndũ akagũra haha, ningĩ ũgacoka ningĩ phase 2 ũkagũra. What is the nĩkĩ how do you explain that? Ingĩ explain atĩrĩrĩ, kwa Imara Land Investments Limited nĩ addictive kũgũra mũgũnda, tondũ number one, mũndũ agũraga mũgũnda na akagũra rĩngĩ angĩheo title. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka ũgũre mũgũnda kwa Imara, ũcoke mwaka ũyũ ũngĩ ta thaa ici tũcemanie nawe ndũrĩ wona title, ndũngĩenda kũigua ũhoro wa Imara. No ũngĩũka phase 1, ta rĩu SK ũcio Alice e Naikuru, agũrĩte mũgũnda wa mbere piũ ũrĩa Imara yanendia ciarĩ ĩka ici. 3. Agĩũka akĩgũra gaburoti. Na SK ũcio Alice atũreheire andũ aingĩ mũno, tondũ wa mbere we nĩ okire akĩnyita title, agacoka anyita title rĩu yake ya Nanyuki. Rĩu rĩrĩa ona twathiĩ handũ hangĩ nĩ ahotaga gũka na agakorwo na confidence kana agakorwo na ũmĩrĩru, tondũ nĩ aramenya atĩ kambuni ya Imara agũra nayo mũgũnda ndarĩ hĩndĩ agate. Haya, he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, mũndũ no ahingũre na inyuĩ? Ta rĩu nĩ tuge mũndũ thũkũma nĩ mama mboga, thũkũma kanyamũ o hwainĩ o hwainĩ, he ũndũ angĩhingũra na inyuĩ arĩhage arĩhage nginya akarĩkia? Ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ta nĩ ahũre namba ĩno, 0717 444 333. Haya, kĩũria Tondũ kĩngĩ. Wa rĩrĩ, niĩ ta rĩu rĩrĩa hingũrĩire ngĩrora ũrĩa andũ mararĩha rĩ, nĩ nyonaga mũndũ ũrekĩra o mũthenya ciringi magana macio, na rĩmwe agagekĩra maigana matatũ, na mũndũ ũcio ndamakire ngĩona agĩũka kũgĩra taito yake arĩkĩtie kũrĩha, na arĩhaga rĩrĩa ona 500, 1,000, tondũ kĩrĩa ona tũbataraga gwĩka thĩinĩ wa kũigithia, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ atĩrĩrĩ, na mũigithia wa Inooro nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka mũira hamwe naniĩ, ambĩrĩria thabarĩ na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo. Wona wambĩrĩria thabarĩ, ũgũkora nĩ warĩkia kũrĩha kĩrĩa kĩu, ndũkamenya ũrĩa kĩarĩkire kũrĩha. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona ngĩũrio nĩ andũ nĩ haha njikaraga nĩ andũ nĩ manyandĩkithĩra message: ithuĩ twĩ diaspora, ũratwĩciria atĩa? Diaspora nĩ andũ arĩa mataikaraga bũrũri wa Kenya. Where is our place in your plans? Andũ a diaspora nĩ tũmeciragia mũno na tũkamacokeria ngatho. Twĩ na igithia ingĩ mũno. Ta rĩu weekend ĩyo ĩrarĩ ho nĩ tũrarĩ na mũcemanio ũrĩa twĩtaga wa online na andũ a diaspora. Nĩ twacemanĩtie na andũ me kũrĩa Europe, twĩna andũ me Netherlands, twĩna andũ me Spain, ona US, twĩna andũ me kũndũ gũgwĩtwo West Virginia, twĩna andũ me kũndũ gwĩtagwo Boston. Woka okorwo nĩ Gulf, twĩna andũ me kũndũ gũgwĩtwo Dubai, twĩna andũ me kũndũ gũgwĩtwo Saudi Arabia. Aigithia acio othe tũmeraga atĩ matũtũmĩre andũ ao moke mone mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo. Mamĩenda rĩ, tũmeraga matigatinde magĩtũma mbeca mũciĩ, tondũ amwe ao nĩ matete mbia. Matũme kũrĩ kambuni ya Imara Land Investments Limited direct, tũgacoka tũkamahe kĩndũ gĩtagwo sale agreement, makambia kũrĩhĩra mĩgũnda yao kahora kahora. Marĩkia kũrĩha mũgũnda wao, nĩ tũmaigagĩra title ofici gwitũ, twĩna cio nyingĩ mũno cia andũ a diaspora, kana agĩũka holiday, ta rĩu arĩa mokĩte mweri 29 ũyũ ũroka, nĩ tũgakorwo tũkĩheana title harĩa handũ hegwĩtwo Maxland Hotel, harĩa Juja City Mall. Akorwo e gũkũ vacation kana holiday, akegwatĩra kana akagĩra title deed yake. Koguo andũ a diaspora twĩna inyuĩ mũno. Ona mweri 30 twarĩkia kũheana title mweri 29, andũ arĩa me Dubai, mweri 30 tũgakorwo tũka kũmũcerera tũmũrehere title deed. Twĩna andũ namba njega mũno ya investors me Dubai, tũgakorwo tũka kũmũcerera kũu kwanyu nigetha tũmũrehere title, tondũ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga customer focus, kambuni ya Imara Land Investments Limited nĩ twendaga gũkuhĩrĩria mũigithia na tũmũrehere title yake harĩa arĩ. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrekia, mathaa maitũ nĩ mathira. Twĩkĩre recap ya Recap. kũrĩa guothe twacera. Kũndũ ũtanareka ngwete, nĩ ngũgweta ihenya ihenya. Gwĩtagwo Malindi. Oh, mwĩna kĩndũ Malindi? Malindi nĩ tũrathiĩ mweri 8 mweri ũyũ ũroka wa mũgwanja, na Malindi twĩna cia njega mũno handũ hetagwo Serengeti Bypass, ndagĩka 40 kuma handũ hegwĩtwo Malindi Town, kũndũ gwĩtagwo Chakama. Kĩa gĩa 50 by 100 tũrenderia aigithia na ciringi 85,000, 85,000. Warĩha cash, warĩha kahora kahora nĩ ciringi 100,000. Tũgakwĩra wĩkĩre 25,000. Mũndũ wothe warĩha 25,000 nĩ ara qualify gũthiĩ kuona kĩa gĩake kũndũ gũgwĩtwo Malindi, handũ hetagwo Chakama, na nĩ tũmũrĩhagĩra ndege gũthiĩ na gũcoka. Hau nĩ harĩa twĩraga mũigithia atĩ ũkarĩa breakfast Malindi, supper ũkarĩa Nairobi, ũgathiĩ ũkeyonera kĩa gĩaku gĩa gũkenia, ũrĩhe 85,000 cash. Arĩa mararĩha kahora kahora, 100,000. Ici 25 nĩ ikũnyua kagera kana nĩ igũcoka cikio harĩa ithabu rĩrĩa? 25,000 rĩ, Ici ngũmbũkĩra nacio. Tukiuga kĩa nĩ kĩa 85,000 Malindi rĩ. Ibaĩ ci hau thĩinĩ. Oh, Koguo icio nocio irĩhĩte ndege yaku, ũgathiĩ na ũgacoka ũkona kĩea, ũkegwatĩra mũgũnda mwega. Na andũ matige kuga Malindi gũtirĩ na title deed. Mweri 29 title iria tũkaheana, tũraheana title cia Malindi phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ tũrendia phase 5. Kĩ recap. Koguo, Recap, mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you muno nĩ tondũ wa mwĩrori gũtũrorera gũkũ kwa Inoro TV. Na nĩ twakwĩra twĩna site visit igĩrĩ nene mũno ciũkĩte Saturday ĩno. Twĩna kũndũ gũgwĩtwo Joska na twĩna kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Ona mũndũ ũngĩenda matu, twĩna Siaya. Namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ ĩno: 0717 444 333, 0717 444 333. Ofici citũ cia Imara Land Investments Limited ciĩ mwena wa Ruiru, nĩkuo head office itũ ĩrĩ, nyũmba ĩtagwo Gakĩndũ House, Ruiru town haswa. Wĩ stage nĩ ũkuona Gakĩndũ House. Na nĩ twamũnyita ũgeni kũrĩa kwa Imara, kũrĩa tũkwĩraga atĩ your title deed is our commitment, atĩ tũtikwĩtĩkĩra o wethe mbeca ũcoke ũgũre mũgũnda ũtangĩonania title yaguo. Tũgũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra title deed. Thank you. Twĩna Kamau wa Kang'ethe nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria. Kamau, tuma na mũndũ gwĩtwo Ken wa Imara. Na ngwĩciria nĩ wakĩmũthikangĩrĩria. Mũno, mũno, mũno. Hihi ũngĩkorwo na kĩũria kana ĩrĩ comment, tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ ndĩrona ndĩrĩ twaihũra. Ĩĩ, no anga kĩmwe tu. Ken, geithĩka. Thank you mũno, bwana gavana, ndĩ fan waku mũnene mũno wa Gogoyo. Oh, thank you, thank you, Ken, nĩ wega Korwo nĩ ũguo. kũrĩa Gatũndũ. Ĩĩ, Gatũndũ ĩrĩkũ? Ya North. Na ndĩrenda rĩndwara kũndũ gwĩtagwo Makohokoho. Oh. Makohoko nĩ gũtwara. Njiguaga nĩ gũtige mũno, nĩ gũtiganĩria Kũrĩa nĩ mũno. north gwitũ, harĩa na mwena wa north rũgongo. Nĩ njiguaga nĩ gũtiganĩrie mũno, nĩ ũrĩ ndwara na kũu Makoho. Ndĩgũceria. Makohokoho. Ngũrio kĩmwe tu. We Imara ĩ thĩinĩ wa association ĩrĩa ĩrĩka gũthondekwo? Ah, reke tuge Imara ĩ thĩinĩ. Okay, sawa sawa, no ũguo ngwendaga. Asante. Thank you very much, Asante Kamau. sana. Thank you very much, Ken. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Hau nĩho tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ĩyo tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩyo ya Imara Lands Limited. Na wakĩona namba nĩ makũnengera ũgĩkorwo na kĩũria kana ũndũ wothe ũkwenda kwaranĩria nao, namba ĩyo makũhe nĩyo ũkwaranĩria nao. Hau nĩho twagĩtiria tabarĩra itũ. Nĩngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Timothy Nderitu Waihũra akĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kamau. Oi. Yes. Nĩ kwega, tiga atarĩ na microphone ingĩamwĩta haha. Ĩĩ, no nĩ egũgĩũka. Etagwo Ndĩritũ. Timothy. Ĩĩ, Timothy Waihũra. Kwao nĩ kũrĩa Kĩeni. Kũndũ gwĩtagwo gwa Charity. Makĩirwo bara mũno nĩ kanini kega. Gwa Charity. Ĩĩ. Asante. No matie mũcokerie. Thank you. Have a nice day, Kamau. You too. Thank you. Asante.